Kiambu maundu wa Kiambu ni wa ciru meku haya ndio nitoke ni kile tonde na gukate haya tuke 2013 when won the nominations ya TNA ciathire no arugamite ni arugamite uria wathire nominations ya TNA wathukite guthuka hau Kiambu maundu magitarwo ngeuria tirire na nkyo nyajiri horo wa nguire yarumire yacamire nyam yacamire thakame ni atia tweciria ati giki riu ni hegucenjia ire arite nguku ire arire nguku 2007 gĩũkekĩra 2013 lekira honoki ajokia ekira 2013 riu twacoka tweciria ati ni honoku riu ati riu ni honoku koguo hatire ni ndũngĩnjiguithia ati ringĩrekereire Jubilee gĩtĩ kĩa governor ati tuthie nomination ya gĩtĩ kĩa governor aca hatire ũndũ hangĩra no tekeria jiwe kaundu iatirire Jubilee TNA ya hende yori uria Uhuru Muigai wa Kenyatta ekire ne kwehoka andu na no wacio abotige acha ti wacio tondu nyonia mundu e Jubilee na iguru wali TNA hende yo 2007 jari ramando to ya tukilana gido Uhuru rekire ule bararuru no gerika na Uhuru na githurano kikigene igitege ko ke free and fair na nigwa minete gukoro kuhana no ni alanire no horo wa hindi yo na akiona atiri fallout ile ari hore na andu aria kwanza macokire makiingira thini wa bunge maumite na kiama kiu gia TNA na Jubilee Coalition in general ni andu aigiti andu makinyanetie kiwango kiu gia gukoro mariku yugi atiriri wambirore horo cio ndakwira nomination cia hindi yo cia TNA tondu ndakiri kuori wathiaga ugakora delito ugakora atiriri number 1 register no thomire na microscope hali rathoma ritwa ria mundu niguo mutikia voti riwe na tondu kure kwa bitrist tigo ne wake kure ara support ne mwena uri ungi guku no muhaka ritwa ria mundu ravutiro nekana na retho microscope igikare ngo ni ndagika iko no kuria kwa opponent wake kure arenda ri mundu aroka clark akamwira Joseph Njoroge akarenga akaingira na tiritwa riwona yathondeketwo microscopic ugacoka uguo aiga atiriri synchronization kana wali wa 2013 synchronization ya muhingurire wa polling station kana uweka mutaratara na ithaa rimwe ugakora he andu majirie wikia kura binashara na kuria ange marenjia guikia kura thaa ithano o constituency imwe kana o acio ni andu aria uroiga mehoketwo ni ndaiga riu hindi yo nikyo ndaiga atiriri tugi compare na to contrast with Beatrice ugatiriri ballot igakorwo 5 thini wa polling station koguo ni kwira na 6 ni ciakinya ciothe 555 6 niguo irahingurwo guothe niguo uria kianjiria no kio ngeki ati ajiri wathi ya kundu kungi register na IBC ugakora atiriri ta kundu gwitagwo karura kuria gwitu Kiamba register kinyete ndiri na emu na eni na kwambata na iguru koguo akoro etawo munyui wendo kuhura kura ukero ni roka kuma kuria kwa headquarter ya Kiama tugucoka coki hakuhi jokia ithurano iria cirika gwikwo Gatundu South cia TNA cia hanaga ate ciarĩ njega rekei tuikirie na tugicoka ri ni tugucoka tuke tukiroraga atiriri ati nima ithurano ici cia wa mwani ni rutio na Jumatatu niguo Nairobi gwakorwo cigithie na mbere no ona thini wa maundu maya mothe no nginagia tucoke baranginyo nyingi tucoke twaririe uria ugokera rucio rucine guthie gukunominate ri ni ati oguo ekwenda kwirwo ni ati oguo agirwo ni kumenya ati we independent we mureige thini wa group ino mundu uria uroka gukunominate rucio nominations icio ri ni ati atungi muthomithia thini wa Kimuri ni tabarira ya Kimuri rikane haha ni ho tumurikaga maria maraire maria mekuna maria meguka no turia tugaga haha ni ho turutaga muigua na mahira no turia njamba ya wira araugire ati tucokaga tukaruta nginya thakame niguo kironda kiu kihone pio no muthi muigua uria turaruta ni uhoro wa ithurano cia wa Murani thini wa Jubilee kwena andu marehitha kwe mundu rathire arera ungi tano magoto ndakia ya gari hurarira roga kanjira te tahitha hende yori atena muhiki na guku makiria miago tumaru nyo ndukora te ona ni matotigithie na maundu mamwe marekwo etamarira Kimuri reke tuikirie ni tucoka kahinda gatari coho